Kuma mugumo ginya kigumo ruriye ginya kariye na haria hothe uramukira umemerekia wa Inoro TV gatho cia mwanya ni gwitikira kunyitanira na ithwe hwaini wa muthe tabarira-ini ya Kiririmbi njitagwo Waweru wa Nyambura twaiguithanirie ati tabarira ya Kiririmbi to itu onawe no ukoragwo na itemi kiumia kihituku twari na mugambo wa thirikari noguo tukirumirira murugamo waku no kihoto kiumia giki gukorwo na mugambo wa mung'ethaniro o haria twatabaneirie murugamo wa thirikari ikio twina gitio tukinyita ugeni seneta wa county ya Nyandarua uria nowe mwandiki munene wa kiama kia DCP Mheshimiwa John Kafa Medho. Karibu sana mheshimiwa. Asante sana. Very good. Good. Asante sana. Karibu sana. Asante. Thank you Waweru. Asante. Karibu. Maundu ni maingi. Maundu ni maingi matari maringithie. Tumaringithie. Wene wega. Kiambiriria ngwaci nyingi. Twambiririe na kaundu karia kerigirirwo kuhanika kiumia giki kanene muno gucoka kwa mirurungano ya Gen Z. Kahinda-ini gaka riu we no warie ta kiama kia DCP. Urona atia kiumia giki? Thengi muno Waweru wa Nyambura. Kaingi riria tukoretwo tugithie Kiririmbi niwe unyitaga ugeni. Itikirio nani kunyite ugeni itura riri ritu ria Mugumo. Ugwitagwo Mugumo wodi ya Rurie constituency ya Olkalau county ya Nyandarua. Nyandarua ni nene na Nyandarua ni njariĩ muno. Niĩ mwene njiarĩtwo na nyumĩte itura ria Kinangofu no ngakĩgũra handũ haha hegwĩtwo Mugumo na nĩkuo tũgĩikaraga na twana twakwa na nĩkuo ngoretwo matuko maingĩ ta thikũ 20 ũguo ngoretwo ndĩ gũkũ. Uguo karibu sana. Na wakiona Nyandarua no bũrũri mwega, bũrũri wĩna maũndũ mega na itura rĩ no rĩega. Itanamba kugweta to nĩndathikĩrĩria ona mohoro maria mwagweta. Nĩ kĩhoto kĩa mũkenya o wothe ũngĩkorwo ũkĩenda na ũngĩkorwo wĩna kaũndũ kamũrakarĩtie na kangĩkorwo gatamũkenetie ena kĩhoto gĩa ku demonstrate. Ti favor mũndũ ekagwo gũthiĩ ku demonstrate. Uguo gũkĩgĩa na kana gũkĩrĩgĩrĩrwo atĩ mweri 25 anake nĩ makaumĩra commemoration ya mũthenya wa Gen Z mweri 25 na mũthenya ũcio by the way no wega andũ makaririkanaga nĩkĩ gĩatũmĩte gũthio mũrũrũngano. Kĩrĩa gĩatũmĩte gũthio mũrũrũngano nĩ finance bill ĩrĩa yarĩ ku 2024 ĩrĩa yahatĩrĩirie andũ na anake makiuga aca ciaigana nĩ ciaigana ambunge itũ twamehoka nĩ marega gũtũthikĩrĩria ithuĩ enyewe nĩ ithuĩ tũgwĩtwara bara nĩgetha tuthie ona ithuĩ tuge finance bill ĩno nĩ twamĩrega. Na mũgomo ũcio was not in vain. Ona akorwo aingĩ ao nĩ makuire finance bill ya tũhatĩrĩirie mũno hinda rĩu nĩ yagũire. Uguo Thursday no nĩ ndĩramenya ona rĩu no anake no mekumĩra tondũ maumĩte last year. Nĩ maumĩte last year. Ũndũ ũrĩa mũru ndiũĩ kana hihi nĩ ũreroreire ũmwe wa ambunge arĩa makĩrĩ a itĩ cia mbere kĩama kĩa UDA wĩtagwo Kimani Kuria wa Moro akiuga atĩ waumĩra bara uthi urengwo shwa ndiũ kana wamuthikĩrĩria akĩaria ira atĩ mũndũ ndagĩrĩirwo kumĩra atĩ mũndũ agĩrĩirwo gũikara kwao mũciĩ. Ti favor mũndũ akoragwo agĩkwo na hatirĩ handũ thirikari ĩkoragwo ĩgĩka andũ favor. And let me mention this thing Waweru wa Nyambura. Ambunge arĩa mehoketwo gũkorwo makĩarĩrĩria mwananchi wa kawaida rĩ na kĩrĩa gĩtũmaga andũ matiagĩrĩirwo gũkorwo anake acio matiagĩrĩirwo gũkorwo makiumĩra bara. Ambunge arĩa mehokeirwo nĩgetha mathiĩ makamarĩrĩrie nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa magĩkorwo mekuo rĩ rĩu nĩ kwarĩ na finance bill ĩrarĩ kuo ihinda rĩrĩ nĩ ronire ambunge makĩria ma 187 makĩaga gũthiĩ wĩra na ũcio nĩguo one very single important thing tondũ finance bill yahĩtũka ndĩkoragwo na gũcoka na thutha. Ĩyo nĩwe gwĩkĩra magoti marĩa makwarĩrĩrio ona kabogithio kĩmĩhĩtũkie kana ũthiĩ ũkĩmĩgũithie no ũkorwo wĩkuo mbunge. Na Waweru wa Nyambura nĩ ronire ona gakundi gaka karetagwo wa Munyoro Brigade ge kanini ka mbunge 40 ona ge kanini muno makĩria harĩ maũndũ marĩa karateithĩrĩirie harĩ section imwe ya finance bill ĩragũithirio section 47A ĩrĩa ĩraugĩte atĩ KRA ĩngĩgĩa na dispute nawe ya mbeca o ciothe na ũkorwo nĩ ũrenda gũthiĩ gũtetia kũrĩ tribunal kana gũthiĩ igoti-inĩ mbeca ici wambĩte ũgatuĩrwo wambe ũcirehe ciothe na gagacoka gakongerera hau kĩanda atĩ ona ũngĩthiĩ ũhotane cira ũcio KRA ĩkorwo ĩtarĩ na mbeca cia gũkũrĩha
no ikontirerie magoti maria magoka mbere. You know, that's a very punitive piece of legislation. Na mundu agikara mucie tariu amwe aigia Mount Kenya gicunji kinene na ni moyo no ngira mitambo yao no wone mathiuka gukarau magithiuruka guku makianaga mboco na mucere na maundu maria mangi makiugaga mututhurire gitungati mututhurire gakunia ta ithue kana mututhurire mubunge wa mwena witu na wenyewe ri muthenya uria bunge irahitukia mawatho, the one single most important piece of legislation meguku magithiuruka mubunge ro umwe tu nowe wa mwena wa Munyoro tathire guikia kura mweshimiwa waji kwa muhia na niwe ni gitumi kiriko giatumire age guthie ni wamenya mutumia ucio wa haki bibiri uria thenetio ni andu a DCI muthenya ucio ahitirwo muthenya mugima ageretie guthie all the way o wathie ginya ndereba wake akanyitwo thimu ciake ikanyitwo ni DCI akihitwo muno makiria ni mwena ngimuhuria thimu ngimwira tondu andu aya thirikari ni ndamenya uria marenda mahitane nawe njira-ini makunyite nigetha aria membunge thiini maigue ni wanyitwo marakare maume bunge matige kuruirira uhoro cio finance bill moke makuhonokie. Ni no nyende congratulate abunge acio amwe na acio magitagwa Munyoro Brigade andu acio 40 maikirie kura makiuga bei ya thimu ndikuongererwo bei ya maundu maria mangi mothe taxes icio ni ndionire mugicigweta mitambo-ini ya Inoro o makiuga maundu macio ni mekwenda marugamio. In fact ucio niguo tongoria mwega na ithu tugithiruka gukara uri oerwa Nyamburari na nitugukara one single thing there andu a Olkarau na ndirari horo wa by-election ejo ni tukaria ndeto icio mundu agithurwo wothe na ti riu ona ginya githurano gikiroka ri ni ukeyuria atiriri mundu ndamuhe hinya wakwa wothe tondu enda hinya wakwa wothe ri ni eguthie arie aspiration ciakwa ta mundu kana muthenya uria gakonde mubatie muno agaikara muthenya uria gakonde mubataire muno athia njaririria agaikara mucie tondu riri we muthuri uthie bunge u represent andu ayo maguthurite uthio kama represent ri uwe kama rumirira mucie mugaikara nao mucie hari andu aya 187 ri aigi toguo waiga ni agitaru giki gitu gia gatagati na tondu ni njui ni uramathikiriria wathikiriria niki kiratumire mage guthie bunge muheci baragire guthie bunge tondu matingihota gukararia William Ruto mero ni William Ruto thie mugaikie kura no nginya maikie mwena uria maikia na ni maramenya muingi ngoro-ini ciao ndurendaga finance bill ihituke na tondu ni mahurirwo muno githurano kiria twiriga no finance bill ira twiriga ri makiona atiriri tondu tiota gukararia William Ruto tondu uria William Ruto no nginya twike ri handu ha tukimukararia ri kaba tuikare mucie. Let me tell you and give you two examples. Oerwa Nyambura nironire bunge ya UDA macokaniriire makaruta statement nene muno makauga mahe secretary general wa kiama kia UDA mathaa 48 akorwo yeheretie ni undu wa kuga ati Agikuyu matiagirwo gukorwo mekirwo mitemwe haria uthongoria wa bururi uri. In fact augire Uhuru Kenyatta na vikaragosi wa hiyo kabila yake ni lazima tuwatoe kwa njia ya uongozi. Andu acio makimuhe mathaa 48 ni mohoro macio ndamonire ginya Inoro-ini andu acio ginya muthu ni mare meheria tondu mathie gutwarira William Ruto petition ri ngirwo ndikiwe tondu ndigithia kwa William Ruto no ni ngirwo magithie gutwarira William Ruto petition ri makinya murango-ini ri makerwo enyu ne inyua ithe turenda Mount Kenya murenda atia turenda nganie ati abai muka kanyamu gaka manegero kanyamu gaka kanini ngirigana ni mana mere ri makira. Let me give you the second example. Tuthi handu tangi. Let me give you the second example. Nirondire bunge araikipia manyita nothe na mararuta statement daihu matokaitwo ni mwangi wa Kinjuri marauga Ebola center ndi gwakwa Laikipia niguo na marauga akorwo Ebola center ndi gwakwa Laikipia nimekumana na William Ruto no Ebola center ginya umuthi no irakwa kuria Laikipia na niwe kwina igoti rirugametie Ebola center yakwa kuria Laikipia we ni regular minister akirugama akauga ati Ebola centers iria irakwo guku kana igwakwo guku Kenya ni 26 we ni uwi na ni wiguite ati Ebola centers icio cigwakwo facility-ini cia thirikari na muno kambi-ini cia NYS riu andu akarau mareyuria atiriri ha tumaini hena kambi ya NYS tumaini hena kambi ya NYS abunge Nyandarua no mahote kwira William Ruto ati kambi no ita NYS ndi gwakwa Ebola aikwa Laikipia maramwirire macoka metwo makero mundu nikio igwa munene witu akimeta yesa ukangania yesa tuitukia finance bill yesa tuigataga Gachagua yesa tuitoka Ebola center yesa secretary general ndekwehera yesa na nikio ndiramerona riu tugithurana githurano giki kia Olkarau maundu ni meri itha tuongere yesa kana tuongere gitungati gikararia itanie na andu acio wa Munyoro na andu mari andu 40 na by the way mugweti uraihu muguo ni ururu andu 40 no makarugamia rege. Good. Nejo ni tuguka hau
reke turikanie na haha maandamano na tuuria atiriri hindi ciothe kwina mirurungano ri nitukoretwo tukiona wanangiki wa gikiro kia iguru gitaru-ini gia gatagati no cio niguo guoyo ria andu aingi menaguo tukiambiriria kiumia giki Mhesh andu ni maguthikagiriria andu ni maratia kiama giki kianyu ungimera atia gatagati-ini ka wagagu uyu wothe ni no nyende kuga atiriri ni twagire na thina munene muno riria thirikari ya William Ruto yatuire na ngoro yao ati no nginya maimpoverize mugikuyu athine mugikuyu maandamano maria mekitwo mweri mugwanja haha Karauri anake mokire maumite kundu andu matoikaine magiuka magicina ngari mugwanja cia thirikari ya county haha magicina ofisi ya DC na magicina maundu maingi muno guku mbica ciao na video ciao nicio ikaine na ni mwenyewe ni ngioya thimu ino yakwa ngitumira nginya Murkomen ngimwira andu aya mbica ciao na video ciao nicio ici thutha wa muthenya umwe kana thiku igire manyitire ciano cia Ukarau cikinyitwo igitwarwo kura igoti-ini ikirwo ati nicio iracinaga na tondu biu ni kuigirwo maigirirwo ri macina mao makigwa kwagire thina uyu wa Weru wa Nyambura nigetha William Ruto na thirikari yake onanie mugiku nowe tu murakaria ni thirikari ino yake ri kwagia na kaundu ta gaka kwina ka mururungano ri makarehe mikora igoka na njira nene muno na mikora iyo ndikoragwo yukite undu ungi igoka guthukangia biashara igoka guthukangia nduka cia mugikuyu igoka kurehe wanangiki munene muno makiria because those are not demonstrators na ni ngwenda draw a line gatagati ka demonstrators na mikora ara mathukangagia supermarket haria Naivasha ri kwa muhiano ri mathukangirie borithi irugamite imarugamirire imarangirite magathukangia makaingira nduka ya mundu makaiya mathaa meri nduka ĩrĩa yacinirwo kabati haria hetagwo kabati kuria gwitagwo Murang'a mweneo ahurire riboti thigari mathaa meri mbere ya nduka yake yukite gubunjwo we ni wonire supermarket ya Maguna kundu gwitagwo Meru thigari cienyewe tiga ngunia thigari cienyewe igimundia mwaki ikagwatia iria ciagiriirwo gukorwo ikigitira ni ngenda kwira andu aitu atiriri gutuka muno riria kurorete gukia thirikari ino ya William Ruto no mwaka uyu ngiri ni turameikia nja mukiriririe tu marakara maya mothe twinamo marakara maria mothe twinamo na William Ruto tukiriririe tu twaumira mururungano ni aratuhatu muno makiria ri agatuhatu muno makiria ukira tukona hathara nene ukira kiria tuguthiete gwetha ri ni tumukirire o matuko manini mwaka uyu ngiri marakara maitu mothe tukamatwara baroti-ini no riu mbere ya tukinyite mwaka uyu ngiri jariria andu Akarau inyu na inyu murakaritio ri mutigweterera mwaka uyu ngi mweri 16 ri niguo tukonia marakara maitu maandamano maitu ma andu Akarau ri makome mweri 16 baroti-ini William Ruto uguo tuhatikiite ri muthenya witu akundiu nake ni mweri 16 tuthii tumuonie ati uguo koretwo gitwika ni tukoretwo tukigwa ruo uguo koretwo gitwika ni tukoretwo tukigwa uru uguo koretwo gitwika na tondu mwehoka mbunge anyu matingimwaririria ambunge aria twina ureke ngwire wa Nyambura na nikio nie ndiretekania na mundu rathia keina gabagia akorwo hena andu magirwo gubagirio ni andu acio acio wagweta Mount Kenya tondu riri aiko ni uraia ihokete mathi makamatetere ri muthenya wa kumatetera ri matire kuo ati wira uria munene muno andu acio monaga niguo undu uria mangirahira miaka yao itano ya ukorwo magiathana kwitukia finance bill kuingata Rigathi wa Gachagua kuheana mboco kuheana mucere kuheana mikondoro utiri undu mundu angihota kwiganira ungi tiga maundu macio matano ndakugwetera ha good amafitha amwe thirikari ni makoretwo makiuga ati kiama kianyu ni kirabanga maandamano mwe mibango-ini iyo tungigibanga maandamano na tutithiaga hindi iria maandamano macio mabangirwo ha Akarau ri kiria giatumite mareho ha Akarau ri na anake manyitirwo amwe anake acio nini meragwo atiriri mwaingira kuo ri muthie muge atiriri mundu ra mutumite mubange maandamano ri arari mundu witagwo John Methu senator witu muthie mutigirire statement cianyu ciothe ni mwandika ati mundu ra mutumite ni John Methu na amwe magikiguo Yohana magithi magitikira no tondu maheni ona magithie kilomita 500 umotari urokira haria umori ukirira kilomita 500 ituika notiri mathi mameciria makarari magicoka kumenya ni ndiari Kenya ni ndaikarite France thiko 10 mbere ya maandamano oni marageria gufix muiri ture wanyititwo witagwo Wanjiko wa Thigari manyititwo na mwanake ungi wa witagwo Kawanjiru makerwo ati ni macini ofisi ya Gikuyu ri muiri tu ucio ahurirwo ari njaga akeragwo no nginya uge ni Rigathi wa Gachagua gutumite uthio gacine akamwira ni Rigathi wa Gachagua ona tutiaragia nake na thimu ni ndire thimu yake na ndie ndaria nake tondu na nikio kitumaga wone acio thirikari
Toni moe mahudura Moses Kuria ni worehaga mikorari macoka makamitwa tukathia Moses Kuria tukiaga guthira Moses Kuria na nigukwira gitumi ni giki tutire na wira ucio muhe ndigucoka nguhe wira ucio oni mwenyewe no ti mitambo-ini no ndagwa atiri ndu ni wo gugitia akono kwa wira ri it is for me to allege and if you think you need me to substantiate I will substantiate myself. I have been in this Olkalau for the last 20 days and then we will get there. We'll get there nigukwira ndakona hurirwo thimu ngioka ngiuma kanitha handu hetagwo Thitai by the kanitha wa ACK na hari kaundu kahanika kega muno ke ngwira itanariganirwo kanitha ucio wa Thitai ri hari mubunge umwe gukite wa thirikari mubunge ucio wa thirikari agioka auga riu ithuĩ no tutihana andu ya DCP ithuĩ ni turi mbeca nyingi muno niĩ nĩ ngwamba ndute cia kũmũteithia nĩ project ĩrĩkũ mwĩna ũndũ ũyũ na nĩ mũhĩndĩ aingĩra na ndaramenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere atĩ nĩ kanitha ĩrĩkũ ĩrwo ACK nĩkĩ kwĩna kĩo kwĩna kĩ nĩ ndaruta 50,000 inyuĩ atumia ngũmũhe 20,000 inyuĩ athuri ngũmũhe 20,000 inyuĩ na inyuĩ ngũmũhe 20,000 onawe mũhunjia ũka ke 10,000 auma na canon nawe mũhunjia wa gũkũ ke 10,000 na leaders aya nao 10,000 mũgayane rĩu ndarĩkia kũmũhe mbeca rĩu ndakĩmũthaitha mũgagĩthura candidate wa William Ruto niĩ nyumo kanitha ũcio canon ucio wĩtagwo canon Thũmbĩ St Thomas kanitha wa ACK St Thomas harũgamire uga atirĩrĩ 10,000 ndĩ nacio haha mũhuko no niĩ kĩhoto gĩakwa ndigĩkĩendia mbeca ngathura Kamau na gũtirĩ kũndũ ngatwarwo akorwo igweta ndarakararĩ nĩngũgũcokeria mbeca ciaku. So I was telling you mũndũ gwĩtwo Waĩrwa Nyambura ngĩũka haha ngiuma kanitha-rĩ mũndũ ũmwe wa matatũ ahũrĩra thimũ anjĩra atĩrĩrĩ tũrahoyagwo na tũgakomborerwo matatũ citũ na muthuri wetagwo Moses Kuria. That's why I am telling you I can substantiate. That's why I am telling you I can substantiate. Ungereka ngwire ajira atia matatu citu turakomboragwo ate mweri 16 mweri wa mugwanja-ri hena wira turendekana kuheo tukarehe andu Karaui no twathikiririe twarigwo atiri mweri 16 ri gutiri uhiki gutiri mathiko gutiri kindu kwina kio ni githurano ri na Wanjiku wa Muhia araugire andu aria magathurana no andu a Karaui acio marareho kuma nja-ri tweyuria tukumarehe meke atia riu andu acio matatu nĩ ngora ndĩmacokerie ngatho. That is what we call patriotism. Atĩ na maheo mbeca maita mena mbeca maita matatu mauga matingĩhota kũrehe anake gũkũ nĩgetha moke mathũkie gĩthurano. Good. Mwĩna rĩtwa uga Moses Kuria nĩ mwĩkũĩrwo mũnene oiga nĩ mwĩna aira arĩa marauga nĩekĩte ũrĩa arendeka nĩ mũthitangĩte ona nĩ kaba mũthitange ikinya rĩage gũtacũkio no mũkauga atĩ on record ithuĩ mũthitangire nĩgetha Waĩrwa Nyambura-rĩ ndiĩ kana wanyonire twĩna mũthuri wĩtagwo Rigathĩ wa Gachagua twathire tũgĩkora nginya Inspector General mwenyewe tiga rĩu thigari ici ingĩ cia kawaida Inspector General wa borithi na tũgĩthiĩ tũkĩmũhe mawĩra maũndũ 17 marĩa twĩna wĩra 100% atĩ mũndũ ũrĩa ũtongoretie ũhoro wa maũndũ ma goons na mbemwe nĩ Kipchumba Murkomen ucio ngetagwo Raymond Omoro no ucio ngetagwo Moses Kuria. We have given it on record. We even shared with you and we took it ourselves. We served the Inspector General in person. Tugithii tukimwira ati tukamwe kezi riria twahurirwo mweri wa mugwanja Ngoda twahurirwo handu hetagwo Ngoda kanitha umwe wa muthigari umwe wahurire ngari yakwa rithathi ni muthigari wetagwo Maina Birash na ni bodyguard ya mubunge mutumia wa kuria Muranga wetagwo Betty Maina. So these are things that we have already reported. No riu ri ungigiciria ati igoti-ini ria ngari mburi no yone kihoto ri what we do, we just report for purposes of records. Na nikio gituma hingo ciothe wigue ngiuga korwo kwahoteka Ngai atuteithie tu ya thirikari ri andu atukoragwo nao kono metikire manengere gite kia interior ri ona makunengera matuku maingi ri there are many things that I can correct. Taru wa mbere nie no ndumirire William Ruto mbeca iria aigite cia bururi nie ndi minister wa interior na wa kere muruta Moses Kuria no nyende arihe mahitia macio mothe njui nie mwenyewe ekite tumuohe Kenya aikareta miaka 5 kana 10 nigetha rucio rungi hatikanage mundu ungi kametuko teo. Okay. Twari horo wa Karau tondu ngwiciria ucio maundu mothe maracoka guku Karau kiambiriria ngwaci nyingi kambeni cia nyurathi atia nie reke ngwire Waĩrwa Nyambura mucio wakwa wa mugumo ri ndewikarite thiku makiria ma 20 itaumaga and every time dauma either ngoragwo ngithii campaign kana ngakorwo ngithii kanitha. I don't even remember nikingi tondu ona riria family yako ibataire to muthi my wife ekuria nyumba na wamuona nyina wa twana
twana twakwa tuma guku no ni tugithire ni undu wa thukuru uguo na family yakwa rira fatara maranyona guku na hari kaundu ni nyonete gakarau gakenetie ngoro yakwa muno andu akarau ni maprovete resilience nene muno every morning guku ngoragwo na atungatiri ngoragwo na andu a biacara ngoragwo na andu maumite kundu kuingi aingi magitwira ni tutindikitwo ni thirikari muno na kindu gitagwo mbeca no ithuĩ ni twikinyite na tukerwo makeni ati tutikwendia ruriri hinya uria thirikari ikirite guku na nona mugathe ni anjirire muthenya uria gatindikwo ni campaign muno njigwe ni cia ndirika niguo gamwita ungereta ndamwita ni ndiraigwa piu with a lot of confidence ati campaign ino itu ya Olkarau ni rathie wega tondu muraia wa kawaida ni etikirite ati ni rugano ruria rwa Rodolph Hitler rwa ngukwiria munyagwo manyoya kamunyo manyoya igacoka Stalin igacoka yarekio ri gaikirio bebe no mumemunyi mumemunyi igacoka ha maguru-ini mundu akoraga ciana cianyu agathukia economy yanyu akamuhurira biacara cianyu agafuta andu anyu akaimpeach mundu wanyu akamwika maundu moru na mugakorwo inyuothe ni mutuite ngoro-ini yanyu ni one time no ngoro yake oria atongoria tukire nao wa faith wa gitao na aria angi akamoria riu ri andu atoni marakaritie muno ni ni ri mwarora tungimeka ate nigetha macoke mwena witu kamwira munene ungitwethera ka budget ri twethere mbeca tugure andu acio na mbeca ri irio ciothe iria ciagirwo gukorwo cikiheanwo kauntĩ na Nyandarua cirorio Karau ri mboco na mucere guku ni nyingi muno makiria ri mikondoro irarehagwo ha thibitari wa JM iraheanirwo handu hetagwo mukindu mukondoro wandikitwo GOK na niwamenya ni mukondoro wa thibitari wandikitwo GOK handu hororio thibitari mundu akoya agoka kunengera we ugakomere na murwaru arakoma thi arakoma nja andu a Karau ri andu a Karau they have really stood firm na kumwira ona watunengera mbeca ni turarega ndeto ciaku mwanake ucio witagwo Kamau ri tondu aria turacindana nao na ni ndamaiguire na Sande makiaria marauga ati mwanake ucio wa Ruto twagirwo kumuthura ni undu wa maendeleo ri ni ndiciuria igiri ndiroria kiuria kia mbere tutigitie mieri 8 tukinye githurano thirikari ino ikoretwo iho miaka 4 ni undu uriku ucio thirikari ireciria ati ndikite miaka 4 ingihota gwika na mieri 8 maendeleo matire marekika miaka 4 no mieri 8 ri ni maratukana megwikika. Let me give you an example wa Nyambura nigetha tuthie na ndikariganirwo point iyo yakwa point iyo yakwa maendeleo in fact ndenda riu turore maendeleo tondu ni ndona ni maendeleo maingi mokite guku tumathururie ihenya rimwe kwa rimwe no rikia point yaku muhe njoke njurie kiuria gia keri budget ya mwaka uyu ri irahitukirio ni hitukie na Ruto muthe neuga ne kumisaina uguo gukinya 30th of June ni tukona budget ya 2026 2027 tugithura mundu wa Ruto ri mbeca ici arauga kuruta wira na cio ri cigukorwo ciumite ku akoti budget ni ya bururi tondu kaundu karia kahitukie ga Karau ri kahitukitio gukinyeria mweri 30 na githurano gigekwo mweri 16 mweri wa 7 uthiguo gatire kaundu kageni kagikirwo wa gatatu ri William Ruto akira andu a Karau ati no amarutire wira mathura mubunge wake ri andu a Karau enyo ithe matia muthurire we William Ruto ri ithe ti muikirie kura ni andu a Karau kiugo kia muico ni giki kugiko kurerwo no nginya tuthure mubunge wa William Ruto nigetha turehero maendeleo ri guku wairwa Nyambura ri gukite gugoka mugithi ndiu kana ni uwe ni ndiwonete mugithi utare wakuwa kuma nderirwo ni muthuri umwe ati mugithi wakuite guku muico 1981 no ndu kwina by election mugithi ni rokire kwina mubunge guku utire mubunge ithe ndakuire no mugithi ni ukuhota guka ona gutari mubunge kiumia giki no hau ha mugithi tondu wa gweta tabarira ya mbere yo thiwa na mbere ri rehetwo guku I mean thutha wa miaka iyo rauga makiria ma 30 andu a Karau monete mugithi rita ria mbere ri tigitumi kiiganu gia guthura thirikari tita ukiuga atiriri umete constituency wa Nyambura tita ukiuga wendo gikiuga wari muru tita ukiuga atiriri andu aba umete chamata kwa muhiano ri makeirwo kuhoyagira mubunga umuthi rucini thaa mugwanja na hwaini akihuruke nigetha magena mugithi gwatwikire ati no nginya mundu akue nigetha maendeleo mathie kiara hwangi ukira to muthi ri Friday no Friday no ri minister wa ukui wetagwo Davis Chirchir
agoka kuhingura barabara etagwo Ngorika Ithagani Kanyiriri Friday ndiroria atiriri mbeca ici aroka kuhingura nacio ri tondu kiaraho afuatite barabara ino miaka 14 ri nie mwenyewe nginya rira turari haria no igure ngira president amiranire maita mana we mwenyewe rimwe deputy president matatu president barabara ino ri no nginya ngiretereire mubunge akue nigetha yako akeri no mundu uri ngirora riri the flip side of the coin auge atiriri ni kaba uguo basi tukire na by election ye barabara ni yage yako tigo gikiuga atiriri ona uyu agithurwo ri no akirizainie kana agikue nigetha twakirutirwo wira rita ringi tondu kwina mubunge gutiri wira urarutwo tondu kiara ari mubunge wa mwana thirikari no maundu ma mothe tutirona wiki ino wa wira Nyambura kuma rucio ri no gutarire guka minister atano constituency imwe rucio rurake ri ari swa home ne akaroka guku arora nyamu itaga affordable housing athie thoko ya mirangine na heane taito ni mwenye ndari cia manu akamete yambe guda miaka igana iri taito icio twaturire nie kwa mundu itagwo general Kolili tuthiete ginya taito ikarutwo igatura ciera gwatire tweteire muthenya wa president agoka kuheana no kera ho akua ri ni igoka hiano rurie icio ingi ni igoka hiano tumaini na ngoda kwira andu arurie na andu atumaini taito wa heo tondu mundu ndangigira ri yetanirwo rigira wa miga nyumba ri ugathie uthure mundu uria kwenda mundu gwitwo head of public service aroka kundu gwitagwo ati kuruguria cultural week karau kimya gikirathirite ri minister ari ha kuhingura nyamu itagwo ati World Wetlands Day ha andu etagwo Arboretum Salim Mvurya minister wa mathako agakorwo guko Sunday nigetha umenye twina horo na ti munini Sunday agakorwo ukite kuruguria nyamu itagwo Lake Olborsat Marathon Sunday Wednesday he minister witagwo Hannah Wendot ni agoka guku nyamu iretwo Widows Day on Wednesday kai Nyandarua na nini senator guku ri gutire kaundu kama ucio mothe kangiki kakina ngofu kibeferi Daragwa na Njororoko maundu ma mothe no nginya magirekekire gundu guku ni tondu kwira by election tita ukimanisha atiriri mbeca ici jari ho no William Ruto raraga guturutira wira kia muico ri ona ria ndira sympathize nao ni abunge amaroka gwika campaign tari mubunge kwa muhiano akauma Daragwa oka kauga atiriri githomo karauri gigutuika gia tuhu we mwenye ngamurana na maitho ngamuria atiriri nigetha twitikie biu ni gigutuika gia tuhu karauri gwaku Daragwa ri ni gia tuhu yes gwaku Njororoko ri ni gia tuhu gwaku Kibeferi ri gwaku Njororoko ri ni Kinangofu ri ni gia tuhu kaunti no Nyandarua kuria githomo kia day secondary school kirihagio raithi muno ni Kibeferi shiringi magana matano wajikwa muhiano wa mwana wa thirikari acha ithiti wa mwana wa mungethaniro nduraga njuragia ndocio maugaga ati kamagwe thirikari atiriri we barabara igiri citu ikoragwo inyitanĩtie constituency igiri barabara kuma Kapteni ithi andu etagwo wa Njohi yume andu etagwo Ndunyu Njeru njugaga atiriri nigetha tumenye biu kamagwe njokuri na nigetha tumenye biu William Ruto arutaga wira kuria kwina mubunge wake ri kwagiriire atiriri yakwo mwena wa Kinangofu tondu kuo kwenya akiri mwena ithiko nyanda kiri mwena wa thirikari yakwo yauma Ndunyu Njeru yakinya haria muhaka-ini witu na Kibeferi ri ikarugama mukero inyu andu a Kibeferi ri inyu mutiria mwena wa thirikari ri inyu tutikumwakira kana tiguo no riu ri andu a Kibeferi mararira na andu a Kinangofu finally ri barabara ino yakuma hakaria muri ithiete ikanyita handu etagwo Kaka igathie handu etagwo Shamata William Ruto na niguo gwikira merio yake tondu rauga ngaria na evidence arugamire mweri 23 May ya 2023 akiuga hari mwaka umwe barabara ino na gukorwo akite nduraga njira mubunge wa Daragwa atiriri na makiumite itura rimwe na Feithi nigetha twitikie biu kamagwere njokuri na niraruta iria ri ndirakamirwo thiri yagirwo gwakwo kuma Shamata yakinya haria Kaka tondu ho Kibeferi yanjitie ri ndariko wajikwa muhiano wa opposition ri ikarugama ikaruga igoka kanjiriria ha mwena wa Kariamu tondu ko ningi kwina mundu wa thirikari no ningi ri ndiu kana ni uyu wa Rwa Nyambura odie no turi ri ino turi 2020 ri kwari na by election na thirikari tiga mugithi ri maundu mangi mothe ni ekire riu thirikari ino ya William Ruto ri ni rarehire kaundu ati o Friday o mucie ni uriheagwo mikorofia iri o Friday o mucie ni uriheagwo mikorofia iri
no ona tuhetu twejeirwo guku ne mundu wetagwo sisi Kariuki minister wa mai bwahuru 14 bwahuru 10 cigana na inya na no twagũithirie candidate wa thirikari 1995 ndio wari na miaka igana we wa Nyambura 1995 kwa namba election guku ndaingira class 1 kwa namba election guku moya rehete wakagira rucini wakora itingi cia thitima ugiukira hau hangi itingi cia thitima hindi niguo kwa rita rembere kuheana noti ya ciringi magana maigana matano tiga ici cia William Ruto mundu aneagwo matano agathia gathura candidate wa DP akagoithia wakanu uguo andu akara wino tikwiruta mareruta uria thirikari igwithagio na nimekumiguithia ni wagweta tabarira barabara iyo ya Ngũrika title deeds na by the way ni murahingũrĩirwo ceceni ya mbere ya migunda gũkũ kaunti-inĩ ya Nyandarua university ni murakirwo watara maundu macio ri ni kuga hari o kaundu thirikari reka kaunti-inĩ ya Nyandarua hari o kaundu thirikari reka na ndireka ni gutwenda ndakwira karugano kau ka gacui kau kamunyagwo kamunyitwo maguoya mukahei wa mbemberi akaheaga ni gukenda wina makoto na ko gutiri na direction maundu ma thirikari no twikire maundu macio mothe turagweta nigetha biu tubitikie no itwakireri tutingirake mona kena ngofu turare mathiko na haha chifu araruga marauga mundu wothe ukinyitie miaka 70 akaroka kwa DV othe na turu mathiko macio ni marokitwo ni macifu kuma kundu kungiri marori atiriri na niki ithio kura gwitu tutarero tuthie twire andu aria othe makinyitie miaka 70 onao mathie maka kiandikithio uguo ni turamenya atiriri ito inyu muratagathire wa Nyambura to magithurano kia mbere ri uria kurahetanite nginya thibitari ya Isiara na gavana ucio akiri mwena wa Ikamagiro re Njoku na ni wa mwena wa thirikari andu marathire maandamano manegenete makiugaga ni twahenirio ni twerirwo ni twahenirio andu eri marathwo muthenya umwe kana matinathwo muthenya umwe mathiete maandamano makuria a mbere kuria twari mubunge wao mamuria we mubunge itu twakuthurio gatuteterera bamera we mugithura mukaranga mutetere tha cigana inde ci mbeca ndamuheire mugithura ithu tutiakirikanithia na inyu hau tukacamania ringi githura no gikinge ningi ndina mbeca ingi riu agikorwo andu acio ni moya ati toru karawino William Ruto kindu kiria hokete na hinya wake wothe ni mbeca akwena kindu igite mbere maundu mangi mothe ra maiga secondary arauga ni mbeca arauga ati mugikuyu to ndari gitio mugikuyu ndari dignity kindu kiria kumunengera ni mbeca na reke ngwira wa Nyambura the reason why William Ruto atunyanyaga ri na agatunyara na agatuona agatwita kigo itangigota kugata TV ni ati tuhana kiria tukinegerwo mbeca gutikire tutangineana ri ndiciria na bunge yaitu toru mubunge tawe ri ukita gwitia bara bara kuma kania muguthie Shamata waingira ri mukiarangia hau nini ri agutheca 200,000 akunegera 200,000 ri ukariganirwo ni bara ukariganirwo kire gutwarite ku ati ni bara ukambiriria riu munene Nyandarua ni kwega ona andu ni akene makenete muno ugikinya kihingo-ini ri to ni akuneire 200,000 ri niguo raririkana atiriri haiya ino iguthiete kuria horo wa bara abunge no matumaga William Ruto eciria atiriri ati muikuyu no agurwo na mbeca toro na ndeto cia Gachagua ni makararitie makauga matikumuigata no metro 200,000 makauga ni wega finance bill makauga tuthikuhitukia no ya mwaka tuthikuhitukia ni gwithamba metro 200,000 makagaruruka good no riu muhesh ndirarigwo mukuiguithia atia muikari wa Karau uria urona kiria urona ati uiga ni maheta barira imwe irekwo no stirekwo ni kwendwo na he andu maroiga atiri we don't care kana ni twendetwo kana tutiendetwo so long as ni twareherwo thitima Karau na Karau gutituire thitima so long as ni twareherwo mai na Karau tutire mai ni borehole tutuire twenjaga I mean mundu uria urona tabarira cio thiwa na mbere ri na kauiga ati ni tondu wa tabarira ici ngurugama na thirikari ri I mean kihoto giake urona tagikurano na kianyu reke ngwire atiriri wa Nyambura bara Karau ri irugamite William Ruto haha na ruriri haha bare ona ndikirite hau bare ona ndi handu nyitana kema kia DCP kana kanyitana Rigathi wa Gachagua kana kanyitana na Kamau ucio Sam Douglas Kamau wa weru candidate witu ni William Ruto wigitwo haha agicindana na mundu witagwo ruriri rwa Mugikuyu na hau neho that is our point of departure tondu ona hau nyuma ruri ona hau hangi ona cio the marathie micemanio ni maramenya ati William Ruto kindu giothe araheana Karau ino ndarakiheana gikirie mweri 16 muthenya wa githurano kai andu a Karau mangikorwo kai we areci andu a Karau mangikorwo maria kigua atia
ati no mendie kihoto kiao kia miaka mingi to ni ndariria mundu akarauga mwira atiriri ai coffee ni tunogetio ni William Ruto ri na ngoro citu ni iraigwa pio ni tunogetio ni William Ruto ri nigetha mugikuyu wothe amenyeke pio marakara make na William Ruto na turikanitie nake na tukamweheria githurano giki turathie kia githurano giki kia mwaka uyu ngiri nigetha tuonanie ino ni muku turi nayo twina kigeranio next year no muku ya kigeranio kiu ni mwaka uyu tondu twahura kura mugikuyu ahura kura ya gwicokeria gitio ri ona kene kuheo gitio bururi wothe na andu ni matigathaka na mugikuyu matuku maria mothe meguka na mugikuyu ne guturia gitio matuku maingi muno meguka so therefore kura mweri 16 ni ya kuregain dignity ya mugikuyu maundu ma mangi mothe turaria DCP na maundu maria mangi bacio ni secondary the most primary thing ni gucokia dignity ya mugikuyu mugikuyu ne na thina atia wa Irwa Nyambura ni ari gitio mugikuyu ne na thina atia ona ikwe muthini atia ni ari gitio na nie ni ndirijirire andu kanitha-ini ati especially huko Nyandarua let me speak for Nyandarua toro Ngai ni atuhete migunda miega Ngai ni atuhete mbura waru iria muri ya Nairobi ciuma Nyandarua mboga iria muri ya Nairobi ciuma Nyandarua karati iria muri ya Nairobi ciuma Nyandarua minji ciumaga Nyandarua Ngai athi na mbere guturathimira migunda itu atwikire hinya muingi muno wa mihuko ati mundu ndagatunyanya kana atunyarare tone atuhe mboco na mucere specifically mboco na mucere county area e producer ijo iria nyingi muno makiria ati mundu agatubangithia raini atura no nginya tuwe twara twiri iguru nigetha tuhe mboco gacuku kamwe na mucere gacuku kamwe kinyarano kiu na kwagirwo gitio kiu nikio kuigwa mundu atumitwo guku ekire William Ruto campaign akorota mwana ucio retwo Sami Douglas Kamau akamwita cokora akamurora uguo mwana kiocio Asa Muhesh ni thikiriirie ciugo icio na ndigwite handu agwetete mundu na kwina huraniri iturwa giturwa giki kirahuranirwo ni andu kenda ndigwite andu a PLP makiuga mundu ao ni etwo cukura ndigwite andu a Jubilee makiuga uguo no inye muroiga mundu wanyu ni ario augite mwana kiocio ratindiko ni methu Asa tiguo ugite Muhesh uguo niguo ugite tiguo ugite Muhesh that on merio ina yo ri to ukimethake but however I mean that's something that we can prove whether he has it or not however muraigwa ni mundu wanyu niki of course tondu ndakwira atiriri agwite ni mwana kio ratindiko ni methuri it must be our person but however be it as it may even for argument's sake andu acio othe marugamite hau ri ona tungigitua ti candidate witu ri ciana icio ciothe tondu ndiciui ri uti mundu ta ina degree ni mundu muthomu Kamau ni mundu muthomu ena degree ako mundu no arore mundu ina degree mundu ari MCA muthure tamu imwe guko ari MCA tamu ngima niguo arare mwandike official ya Rigathi Gachagua miaka iri ako mundu ina degree mundu anathurwa geto mheshimiwa mundu anandika official deputy president mundu no amuthimio gwa murore ana cokorari mwananchi wa kawaida no mwananchi wa kawaida agikorwo ari hawa Irwa Nyambura kinyarano kiu ri I was just going back to this point of Irwa Nyambura ona ndirada utikiugo cokora gikuo just give me a minute mwitwo niwe tutari tura trace we mwenyewe ri nduri uraigwa andu acio makigweta andu ake makingi first nduri uraigwa mundu witagwo Moses Kuria akigweta mundu ake makingi so therefore unless you just want us to to argue for nothing gitumi kire kigituma mundu ucio etane ciugo ta icio ri even if ona ti mundu wa DCP areta mundu wothe kumwita cokorari ithi ti kumurora amurora arora akamurora na mundu muthomu ri mundu tari muthomu mundu agire di mundu ri maga mwananchi wa kawaida andu aya na kia me aha ona aya mwina ona aya mwina matari na degree ri ona kuru ona aya maraura bica kana anakera tuthia nao ona aria me bica-ini atumia aria ngorire ruri mundu wa kawaida mundu ri magari aiko mundu muthomu ndwetwo cokorari iwe ungikorwo gitwa atia uguo riu ni kumanisha it is from the abundance of the heart the mouth speaketh uguo niguo maikarite thi maturora matucuthiriria ri matuonaga twi cokora na rikio kura mweri 16 no nginya tumihure na hinya muno kwi mwana kicio etagwo Sami Douglas Kamau Waweru twicokerie gitio ta mugikuyu ati ona turora uguo atwita cokora tukauga ndo twita cokora ucio niwe tuguthura ucio niwe tukurugama nake ucio niwe tugwikira hinya nigetha ona ithwe enyewe utuhe gitio we are looking for our dignity the fight here wa Irwa Nyambura is not for any other reason ni dignity ya mugikuyu ona ithwe tugithie kurugama ona metha-ini ria twitaga ya United Alternative Government
ati mugikuyu aikarite hau ni mundu raheka gitio tondu mugikuyu kuma tene tau William Ruto akiuga ati mugikuyu athuranaga nigetha muhe mbeca ri tukimuthura we William Ruto ri atuhete ki atuhete mbeca iriku agitwita akabira ri William Ruto akiturora to guo atwita akabira ri tukimuthura ri twakanetio ni umwe witu aragia ikuta ithuĩ agatukania gatura mutigathure mundu uyu tukamuthura we tukimenya ndetagwo Kamau ndetagwo Mwangi ndetagwo Mburu tukamuthura we tukimenyaga etagwo William Kipchirchir Arap Ruto tukaingira kiama kiu kia erogi kiao tutari na gitu tukaingira kiama giake tugathurirwo kiama-ini giake na gacoka agatwita akabira nikio turagire na kiama gitu kiama kia Mugiku kiama kia DCP na riu twake gwire wa Nyambura kaya tuteithie to Ngai nendete Mugikuyu twakura mweri 16 kiama kiu gitu nigigututeithia muno guthia tukunia tukoretwo tuki hatiriria ruriri to no tuo William Ruto akoretwo akihuthira akitukia finance bill ri ahuthagira wa bunge akikatari wa Gachagua ri ahuthirire wa bunge aya kiama kiu gitu nikio gigututeithia twahura muhuri mweri 16 kuingata andu aciothe William Ruto tukimuingata ni we ni nyoka na matumbi make othe mainukite raini imwe. Good. Muhesh tukirikia na tabarira cio thiwa na mbere tondu ngwiciria gaka gakarau ni karoka wega na tabarira iria cirathie na mbere guku ri kiumia kihituku twari na mubunge wa Ndia na tutaragiria atiriri uria ukoragwo ari uritu kuguciria andu aku tabarira cio thiwa na mbere wi mwena wa mung'ethaniro na nikio andu akarau marerwo atiriri mageria gutindika mundu uria uri thiini wa thirikari ni tondu wa gukuhiriria tabarira cio thiwa na mbere hau atia Muhesh kwa Irwa Nyambura yes chairman ni wa kamiti ya budget ri athuritwo na kiama kiriku kia ODM andu ake makimuthura ri mari thirikari-ini acha ndakuria atiriri turoya case study county ya Nyandarua ri constituency ri hagia githomo raithi muno ri ni iriku ni gibeberi ni ya mubunge uriku wa mung'ethaniro wajikwa mwe wa mung'ethaniro mubunge mwega tari mwana kawitagwo Ngogoyo nona arambiriria thukuru from scratch igakwo from scratch gorofa ithatu irathi 16 mwanake uyu ugathagiririo witagwo Ndindi Nyoro ri ni wa mwana wa thirikari wake thukuru ri ithe ndona cietairo mundu ari na bagire kuhuthira mbeca CDF ri ari mwanake tawo Babu Owino ni mwana wa thirikari first and foremost no tatari urakura ri mubunge akoragwo ahetwo mbeca ciake na niciganaine cietagwo Constituency Development Fund na nicio agirwo kugaya nacio tacoka ndakuria kiuria gia keri the best illustration tungirerwo atiriri turenda muthure mubunge wa thirikari nigetha kwanyu ri kuhana ta Ndaragwa ile matina mubunge wa thirikari tungirerwo atiri muthure mubunge wa thirikari nigetha barabara cia kwanyu ri ihana cia Ndaragwa nigetha barabara cia kwanyu ri ihana cia Njororoko nigetha barabara cia kwanyu ri ihana cia Kuna no urakora atiriri barabara iria ciothe William Ruto aruguririe Ndaragwa ri itire cia kurona imwe itire cia kurena imwe no ucio ri thirikari-ini we mwenyewe ri constituency ya Ndaragwa yumite minister itagwo Meano ikauma Faith Wairimu wa Gitau ikauma mubunge itagwo Gachagua othe ni atatu a constituency imwe barabara ya kuma Mairoinya guthie Ndogino Ruto amiruguririe ndiri yakwo barabara ya Uruku guthie Sharp Road amiruguririe miaka 3 mithiru ndiri yakwo barabara no ndira gikwetra ya Kariamu guthie Shamata ndiri yakwo atwirire ciringi milioni 500 cia project itagwo Kirima Water Project ndiho twari na Gachagua ucio agitwirira ciringi milioni 500 cia Kirima Water Project nginya riu itire cioka nigetha twitikie biu mubunge wa thirikari na ne ahota kugucia tabarira cia thirikari ri ithe matingira gitwira atiriri mubunge wa Ndaragwa ri agucetio uguo turenda muthure uyu nigetha agucio tuma kanitha na mubunge wa Kabete etagwo Githu wa Macukuru auga atiriri turenda muthure mwanake ucio wa Ruto nigetha oka bunge ri tondu gwakwa githomo ni tuhu ri ndimuonie uria githomo githiaga tuhu ndarugama kwaria ndamwira atiriri kai wa Macukuru wi mundu muru ate muraikarire bunge na kiaraho miaka 13 years na ndungimuonia uretarire akue nigetha uri guthurwo muonie uikarite nake 13 years nigetha twitikie biu no woni uyu wa Ruto ri ndambe wonie kwenya mugitinda nake ndambe wonie Mucira mugitinda nake ndambe wonie Gachagua mugitinda nake
Ndombe woni aria mutinda nao ndwambire na koiburi na wakwa nyuki ndwambire na koiburi na wakwa nyuki ndakiri wakwa nyuki neiba ya kapete dio ndibe ya kale constituency riko ndwajire na kwanyu ndwire ni wajunja ndorie mundu wajunja atiriri mutikire constituency imwe itana thi gufundithania karauri ndo kenyambe gufundithie we kiria ndo ya aruto mekaga ri we mwenye na ndo yake ri ni undu wa bunge haria maigire kirathi kia Mugikuyu ri aroraga Mugikuyu akamuima gitio akona akamuiku ti mundu mugi na ningi tone twakimuhire kura raithi muno twiritwo ni Uhuru tutikamuhe ri hihi he mistakes our generosity for stupidity akona tondu twamuhire tu uguo tuhuri ta turi andu akigu no Mugikuyu ti mundu mukigu and I've given you an example why I've told you why yes nigetha twitike maundu macio marerwo no mekike karau thutha wa githurano kia mweri 16 ri twagirwo kwirwo atiriri constituency ici ingi ithurite mubunge wa mwena wa thirikari ri niki kiwigaite kiugitagaitwo karau niguo tuthi break ya matemo ma mohoro riu muikari wa karau ri kia mwisho gia karau nigetha tugicokereria riu twandiririe horo wa gitaru giki gitu gia gatagati muikari wa karau eke ateru na tafarira ici cio thi wa na mbere ici areheirwo mugithi thitima cia PS Alex I mean boa holu ici arenjirwo barabara ici cirakwo eke atia nacio mai muikari wa karau ri amukira maendeleo macio mare one thirikari tondu guti mundu aruta mbeca ciake muhuko na muikari wa karau ni murihi wa igoti first and foremost is a taxpayer neno nenya mwira itagwo windfall le uraigwa kindu gitagwo windfall ni kugwira kimunyaka oro uguo uri ugathakaga rotari ukagwira kinyamo gitagwo kimunyaka tondu kiundu giki gitige kirathi ku 21 gitige kira mweri 16 o mweri 16 niguo mwisho ri the maximum you can milk tondu rirwo tondu andu acio thirikari ni maheana tubeca tuigiri meta andu micemanio ithu tutiheanaga mbeca na ona mucemanio ucio tumaraguo munene uguo umana andu 5,000 haria rurie gutire ciringi tungimahe tondu tutikire na mbeca cia kumahe no tondu ona maraheana ri anake marakuwa na nana mauma amwe jororoko aria ngabau bara ikuru aria ngabau bandu nduri bakuwa na nana makerana ni keru makaingira mucemanio wa mbere wa UDA bagakioya kiria maroya magekera ngobia bakinya magate makaingira mucemanio ucio ungi makanekera ngobia wetano mucemanio wa hunjia o anake aria makaingira ho wetano anene a saruni makaingira ho anene a boda makaingira ho aria mariamba makaingira ho ahuria kware batereba makanika o anake acio na ningiuga atiriri ni magicirie tondu riri aiko ile muruto ugaga ati tukimuthu ati Mugikuyu ongimuhe mbeca no athurane ri tondu tiarumita kanyamo gake tukimuthura ri andu akara tondu magana kanyaga gucokia guoko ri aria mekuhota ni mathi makagire no ao ni ndimahea cushion ngamoria atiriri na nie niho hamwe rimwe njaga kuiguithania na aria maugaga ati ndithikagwo na muguongo korwo wa Nyambura ithuothe tweciria tuge ati ndithikagwo na muguongo ri ngitho na ndita metho tondu ndiciria atiriri mbeca ici William Ruto anjitagira milioni 100 ri ona ningia bengio ei tukagitwa itu haria mwisho ithuothe no tuwe ithuothe ri ithi tiguo ru William Ruto confirm view ati uria njirire nie na kanua gake what he told me turanite na maitho ati gutire mundu tari bei ithi tiguo we confirm ati mundu wothe no akorwo ena bei ingera kwira andu aitu tondu kokera onda na kwo tutingira heo mbeca ici ri ona no tucie no tuyumie metaniro uguo maretanira ri tondu riu maretanira kaigua mbeca irahea no haria turare mucemanio mirangine we were doing a meeting very near twambiriria mucemanio ri tondu moi mucemanio wao ni maraheana mbeca ri maretana mucemanio hau hakui magiciria ati andu mekwa guka mucemanio itu mathie mucemanio wao turare mucemanio mirangine handu hetagwo Gathima wa Nyambura urokirwo ni andu 3,000 wao marautharia tondu andu nahota gwikika ningi enda kumacokeria ngatho kuma riria ukire guku wa Nyambura kuma riria ukinyire gukarau I can bet my life nduru racemania na mundu ikireta gakobia ka UDA nduru racemania na mundu no mwikireta gakobia ka UDA tondu andu akarau ni matuite na ngoro yao ati matikwendia ruriri no tukubia twa green guku ni tuingi thire kinya kanitha ukona nginya mundu kanitha-ini ni ariganirwo kwa ngiria na gakobia ka DCP good by the way gabarabara gakitwo ni campaign ni ndona gabarabara gauka riria njiriga guku wi gabarabara gaka gaguka gwaku kari koru muno gakitwo na campaign ona we beneficiary ona ni gukiwa ni beneficiary tondu kuma rucio nderwo ati kuma rucio rurakia ati candidate ucio wa thirikari wa William Ruto candidate wa William Ruto ari ruguragia kabara o muthenya in fact ngugaga atiriri wa Nyambura aikona araruguria tubarabara atari muthure ri
Ile tikumaanisha hau aturuta na atari muthure no aturute ona mweri 17 yagwa ri o hau araruta ithu to ha guthi na mbere kuruta turikoragwo na Kamau agatuhe uniform tuhu athodekera CDF njega atwakira irathi njega agacoka nake uyu wa thirikari ri hau araruta makorofia meri o Friday ri oho agathi na mbere guturutira tuthi na mbere. Good. Kitombe tuikirie ndugathie haraya tabarira-ini ya Kiririmbi imwe kwa imwe kuma kaunti-ini ya Nyandarua guku ni gicigo kia ubunge kia Ol Kalou. Twina senator wa kaunti ino John Kaba Methu. All right, listen up. Colgate is on a mission. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate Science for healthy gums and strong teeth. Colgate Charcoal Gentle Clean cleans and polishes teeth for a whiter smile and a naturally fresh and clean mouth. Choose natural. Choose Colgate Charcoal. Imagine a delicate scent, so quiet yet so comforting. A mild fragrance that gently drifts you into pure serenity. That's Downy Pure Bliss, crafted and infused with natural essential oils. It keeps my clothes fresh all day and into the night. You smell like pure bliss. New Downy Pure Bliss. Try it for only 20 shillings. Juja. Wewe ndoa hii kitu inanichafua. Igatiga wega kana ume. Gaka digetiga nituthie ngamuonie wira wako. Kondo ne goko gwakahinda ka miaka 8 riu ngoretwo ngitinangia gatinangia mathogora ma buroti goko Top Care na nikio aikari aingi goko Juja na Joska magurite buroti na Top Care. Twena mugunda turakwenderia Juja 695,000 na kuo goko Joska Kagudo Road tutureire mai ma borehole tukakwenderia 445,000 only. Tucerera Ruiru Town kana Rwai Plaza kana tuhurire thimo o riu 0708 000 na turafatara Royco Cubes igere tondu Royco Cubes ciena iron kwogo igakuhe mayo magwe sukuma na gutura we na hinya. Sukuma na Royco, kula sukuma na Royco, sukuma wiki na Royco. 30,000. Wacha ni withdraw nilipe. Refa amesimamisha. Amesema withdraw na kulipa ni foul kubwa. Salahale, goalkeeper yuko tayari. Amweka defender chini. Inaenda kuwa mbaya zaidi hapa. Wameweka mstari. Refa amepuliza. Imetumwa. Imepita wall. Imeingia. Inakuwa goal! Madene. Tumadere from bank na pesa link. Maria tukuharireirie Kiririmbi thaa ithatu. President Ruto guthaitha ayuthi kugena wigiririki hindi ya mirurungano. Muthenya uyu andu mekirire tutige kuonekaga ta athuri makiriganeirie. Muthuri etirwo itugi ni undu wa gutirira maundu na etirwo njamba ni undu wa uhoti. Muthi wa maithe gukungwirwo ciana ikiurio imarumbuyagie. Thima moto ero he mwemwe igahorete na ma riu ithu twageria gwiteithia ria othe tungihota gwiteithia na tware mgofio andu eri gukua mutino-ini wa mwaki thoko-ini ya irio Gikomba. Boss, chakula ya kuku imeisha yote. Nilinunua kilo 25 asubuhi. Hiyo wamekula yote. Utachukua kitu kanga manyoa. Utapigana na huyo kijana kwa sababu ya ubora wa chakula. Wewe unajua nini kuhusu kuku? Najua kuku wangu analala njaa na najua wewe hujalala njaa hata siku moja. Wewe Bugulu? Yes daktari. Kuna shida? Nanunua chakula lakini sioni faida yake. Chakula ya kuku? Kuja nikuonyeshe. Hawa kuku wote hawa wanampa mayai kila siku.
Broiler ya wiki 5 iko tayari kwenda soko. Huyo ni mdogo sana. Ndio wadogo wamepewa lishe bora. Nimekuwa na mlaumu kijana wangu nikifikiria ati labda anauza chakula. Umesema ati inaitwaje? Chakula ni Joymark Animal Feed. Ndio. Joymark Animal Feed. Turudia ndo ni sauti. Mucamani uru ndio thire mutwetagia bia na gutire kindu turana gicenjia mutumega irio tatu teithie niki turi anogu ngombe ciakwa no iria iranyivia na matumba itarakionana ki nguru ciakwa no kwenja iraija na niguo ndicieheire irio na nikio tumureteire mutaramu na nikio tukite kumukombora ithuĩ ta Nice Choice Mkombozi Feed irio citũ ithondeketwo na teknolojia ya igũrũ nĩ quality na ire na standard ya igũrũ. Jumi wa kule uniogashirithitio ni Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kabuni ya Nice Mwea. Tukoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, So and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ. Iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. Na no tukwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, Nice Extra Ngano na Nice Pure Pishori. Nere weciria no uge muci handu hathaka na hahoreru. Faith Holiday Homes nera kuhe kamweke ga kugura broti cia 50 by 100 ciana title deeds na thogora wa kuma 900. We broti ni ici ni ukona kundu guthaka ta iria ria Naivasha na Mount Longonot. Broti ici cia thiini wa mutaratara wa Control Development Naivasha na wina ngari no daika 5 tu kuma Naivasha town farafaini ya guthie Longonot. Kwena mai thitima ona swimming pool. Araneria na ithue kuhithukira 0790 537 851. Ngwendaga kumenya ma nyone kana ni nie ndiragukua na njira njuru hindi ria turacemanitie ira ithangu ria mbere ria keri ria gatatu niguo mundu njagia kuhanyanya kumagia hau kathi wohete o ria rakura o yakura after 2 weeks magacoka ringi makoha. Good, nitwacokereria na ikereka ria keri na ria mwisho ria tabarira ya Kiririmbi imwe kwa imwe kuma gicigo-ini kia ubunge kia Olkalau kaunti-ini ya Nyandarua. Twina senator wa kaunti ino John Kapamethu. Muhesh, tugithie bureki he andu aingi ndirona makiuria ciuria cia Karau ona gutuika ngwendaga tume hau no tutingiaga ndagika igiri ithatu cia Karau. Turani atiriri githurano giki I mean campaign ici cionanitie uthu uria ureyumba gitaru-ini gia gatagati ka Mugikuyu na Mugikuyu. Ni kaundu kararehe wagagu mwaho-ini wanyu oteti. Let me say this, campaign ici cia Karau ri hena undu umwe cionanitie ati Mugikuyu atua itua ni atua kuma riria campaign ici cianjirie nduri waigua bara o Karau nduri waigua andu amwe no na amwe no makirwa nikio raigua gikwira atiriri mundu ucio matatu ekujiraga andu marenda kurehwo kuma nja marehwo guku na he mundu anyandikira haha ati riu kuratuika tondu matatu ni iregire ati mahota ukareho na mugithi na no wega moka no magatukora wega wa mugithi ndukona stage nyingi haria magacukagira tukiugaga unengania tina thina na maugite atiriri andu Akarau ndamathikiriria tondu guku ni ngoretwo ngia opinion nyingi muno. Mwana wa Karau ndekuhura mwana wa Karau ona mana ikiro mbeca ciana atia maratinda magitwo anake haria makero thii mukahure micawani ya DCP makareho aingi makero thii mucawani wa DCP tariu ira haria anake marathukagia mucawani marahura kirori kia DCP haria rurie atumia mekirite itambaya cia kanitha maramakania maramera guku gutikurwo kuraro andu eri tu no maratigirwo na tia guku andu eri tu no maratigirwo ne mararwaga bara. Mugikuyu wa Mount Kenya ni anyitanite ta thimiti ne kindu kimwe na thu itu ithuothe ni William Ruto
na nigetha menya andu ya UDA ni maramenya thuitu ni William Ruto ri no nje ndiro posta iria ciothe cia mwanake ucio wa Ruto woneka he handu ekirite mbica yake ithuĩ twathie micemanio ta tuma ri wa mbere mbica ya mwanake witu witagwo Sammy Douglas Kamau wa Weru ena mbica ya party leader wake witagwo Rigathi wa Gachagua ithuĩ nducionete guko no giuka no yao matingĩkĩra Ruto cio nĩ mũtwe wa mbere twathie micemanio-inĩ ri andu maigua ni magamera ni mwageithio ni Rigathi wa Gachagua makauga aca muhurire thimu tumugeithie acio ya UDA unjire kana he muthenya oro no umwe mari mathie makera andu tworo tumugeithie ni Ruto tondu moi piu ngoro-ini ciao thu ya Mugikuyu wothe nginya acio maikaire thĩ nginya mbunge acio thu ya Mugikuyu ni William Ruto uguo marageria kuhitha mbica ya munene wao ona mwanake ucio araugite arokite mwanake ucio wa Ruto arogamira auga nie ndire wa one term na ndire wa two term nie ndigaturwo cira na one term kana two term nie ni ndwirwo cira na wira uria nguruta ari ndamuria atiriri aikondo ri wa one term na ndure wa two term ri ndungirakirugamira independent utakire mundu ngirakuririe nurakuririo thie kiama kia UDA waingira hurubaru ri kuruta ngo ni gwithamba waingira hurubaru no nginya witikire wi mundu wa William Ruto kaundu gakere wa Nyambura nigetha umenye Mugikuyu ni atuite itua ri mbeca iria thirikari irahuthira na ndeto icio ni mugitambitie muno na ni njiguire ikiario nginya kanitha-ini kugeria kugura ibande nigetha gu suppress kindu gitagwo voter turnout ri ukanegero 5,000 rehe kibande giaku uria ungi 5,000 rehe kibande giaku to taru ha Mugumu ri ithuke Mugumu kina kura akugaikio kura 800 haha Mugumu ri ithire tito yakwa na niko njikaraga this is where I live waikio kura 800 ri candidate witagwo Sammy Douglas ri akagĩa kura 890 so meka mathabu makona handu hage kura 890 ri nitugure ibande ta 200 tunyihanyihie andu aria makaumira nigetha ona twagwa ri tondu ni ngwenda kuhe mundu akara cushion githurano giki gitiraikio kura cia Kamau gucinda to Kamau ni acindite na ndegũcinda in fact Kamau etereire kuhitithio but there's a bigger message than Kamau gucinda William Ruto agigia gicunje kia 20 gia kura guku ri 20% of the vote ekwanjiriria guthia kiraga andu riri iria ingi atiriri ati kugigaikio kura milioni 4 ri ni ndina 20% ya kura ici milioni 4 ndina kura 800 uguo nigetha twehererie William Ruto pride ya guthia kiugaga ati na gicunje o giothe ri no nginya tugerie na njira ciothe twaririe ciana citu na athuri na atumia twaranirie ta ruriri twirane William Ruto athiite muno ndagakirie digit kenda agite percentage nyingi muno gukarau tondu makaunti ino ni kaunti ya secretary general wake makia DCP umite itura riri nirio secretary general wake makia DCP umite andu akaroni no ndimathaitha ndimahoe muno ona anita mundu ri weheretie kiama bare ria tuhuritwo ni William Ruto mweri 16 mwina kanya ka niite ta senator wanyu ni mwita gitungati na mugakenio muno nenie mukanishangiria muno muraheirwo mbeca haria munishangirie mugirie ndikarie ndarugama kwaria munanishangiria muno nikyo Weru reke ngwire nguyo na igwe akinya ko ni gia gorume muno koto ni mundu rume ucio ndamuroria na maitho ngimwira we Ruto mwenyewe ngimwira we mimi na kuheshimu lakini sikugopi ndimurorete uguo ndai kundu angindwara ukindwara ku tondu andu aku ni makunyita oguo mekire haria kapteni ri ingienda maumire matwikire hinya na Rigathi wa Gachagua nigetha tugie na hinya na tugithie metha ya bururi ya kwaria uhoro wa Mugikuyu tutukamaririe na hinya muno makiria nigetha tugie na hinya ri no nginya William Ruto tumunyihirie digit ciake ikinye less than 10% gukuheaga neto cia ibande agikoro piu andu cio thirikari ne mareciria no makihote andu cio William Ruto ne mareciria no makihote githurano ri maragura ibande niki ni no nyende kwariria andu itu ndimere kibande nikio hinya waku kibande nikio hinya waku ta mundu kindu kiria kigananagia Waweru wa Nyambura muikari wa Mumo muikari wa Ngorika muikari wa Ithagani muikari wa Mirangini muikari wa Kaimbaga wothe makaiganana na William Ruto ni kibande tondu mundu akona kibande kimwe muthenya wa githurano William Ruto aruta kibande muthenya wa githurano mutumia ori magamboga aruta kibande kiria gituigananite ithuothe ni kibande ndamuthaitha mutikaneane kibande ndirerirwo ni mubunge wa Manyata witagwo Mukunji ati kuria twari mbere aria maneanire ibande tondu muguri wa ibande ri arakigura o agicirio horo wa kura no tondu wa mutigira ri o andu aganu aria matigirwo ibande icio ri mundu akwa gibande giaku agathi gwa Shairoko ugicoka kuigua ri wina thiro wa 200 wina thiro wa 300 kagombe gaku ni gathire kamugunda gaku ni gathire uguo mundu no ndimuthaithe muno ona kana ni mundu wa DCP kana ni mundu wa kiama kiu kia William Ruto ndukendie hinya waku ndukendie don't sell your birthright ikara na kibande giaku na ndireri atumia
Ithuĩ na wakwa ndarĩ harĩa ndĩramerire atĩrĩrĩ ona irio mũndũ agĩũka kũrĩa hwaĩ-inĩ rĩ akerwo kĩha ũgakĩonania kũrĩa watinda ndũrĩ gĩkorwo atĩ tarua na torĩa ndakinya akorwo ndĩaikia kura ino ngagĩcomora Wanjikũ wa Mũhĩa arateng'erio gũkũ tondũ araugire atĩrĩrĩ gĩthurano gĩa Karaũ-rĩ andũ arĩa magathurana nĩ andũ arĩa meregister-inĩ andũ 72,000 ũguo we ũrarehwo kuma kũrĩa kũngĩ-rĩ we ndũkĩrĩ mũthigari ndũrĩ kĩraka wa ABC ndũrĩ PO wa ABC ndũrĩ wĩra ũroka kũruta gũkũ woka gwĩka atĩa mũndũ nĩ aikare kwao no ndanakinya Mũhĩa ngwetereire ũrĩki ũrĩa ararĩkirie araugire atĩrĩrĩ ngũria atĩrĩrĩ mĩario yake ndĩrona ta ĩna ũcogeri araugire atĩrĩrĩ ũngĩkorwo ũrehetwo gũkũ gũka gũthũkia ngwĩrĩ tondũ andũ akarona marauga atĩrĩrĩ we ũke no nĩ ũgatũkora we ũke no nĩ ũgatũkora atwĩrire atĩrĩrĩ ũgĩtige wagĩbanga ũtige waiga ATM yaku wega ũtige waiga taito yaku wega kaĩ taito yagĩrĩirwo kũigwo ũru ndĩrona ATM ndĩagĩrĩirwo kũigwo wega ũtige wamĩiga wega agĩkorwo nĩ ũroka Karaũ nĩgetha agĩcemania na andũ a Karaũ tondũ nĩ gũkĩmakora-rĩ andũ a Karaũ marauga atĩrĩrĩ arĩa maikagia kura haha mũgumo-rĩ nĩ tũyaine we woka gwĩka atĩa mũgumo ndũrathurithania watho wa IBC ugĩte atĩrĩrĩ mũndũ ũtarĩ mũikia wa kura no tarĩ official wa kĩama ndagakorwo within a radius of 400 meters in the polling station 400 meters that includes ministers minister aroka gwĩka atĩa minister nĩ mũikia wa kura that includes the county commissioner and I sat in the meeting ndarĩ mũcemanio ũrĩa tũrarĩ na makomishona ma IBC na ndĩramoria kĩũria kĩu ndĩramoria atĩrĩrĩ maminister nĩ magetĩkĩrio gũthiĩ irathi-inĩ icio cia gũthuranĩra manjĩra ca cibu nĩ agetĩkĩrio gũthiĩ na uniform ca na macibu maitũ ndĩmarĩrie tondũ aingĩ nĩo marahũthĩrwo na athuri a mĩtande mere atĩrĩrĩ tiga kũmenana na andũ a gwaku tiga kũhingĩrĩria rũĩ na ikonia aĩkwa andũ nĩ matuĩte marenda gũthura Sami Douglas Kamau wa Werũ-rĩ we wĩ cibu wao we ndũrĩ mwathi wao wagĩrĩirwo kũmathikĩrĩria we mathikĩrĩrie akorwo matuĩte na ngoro ciao mekwenda gũthura Sami-rĩ mwĩke ũrĩa mwekire hĩndĩ ya gĩthurano kĩa UDA rĩrĩa kwarĩ na nomination ya UDA-rĩ cibu ũmwe mũrata wakwa anjĩrire atĩrĩrĩ niĩ nĩ ngũnengeretwo ciringi 40,000 nyumĩrie andũ twendie na o mũndũ ndamwarĩria-rĩ aranjĩra gĩthurano agathiĩ kĩa DCP o mũndũ ndamwarĩria-rĩ agathiĩ gĩthurano kĩa DCP ndarigwo gwĩka atĩa niĩ mbia ndaiga mũhuko rĩu kumera atĩrĩrĩ ona gĩthurano gĩkĩ gĩtũroka tondũ ona inyuĩ gũkĩrĩ tũmaũndũ tũingĩ mũtũrĩte mwĩrĩtwo William Ruto nĩ amwĩrĩire tablet ndamũnengerire nĩ amwĩrĩire nduthi ndarĩ amũnengera ũngĩrũma kanyamũ gake na ũikare mũciĩ-rĩ ndũrĩ kũndũ ũngĩtwarwo kĩa mũico-rĩ oĩ Rwanyambura-rĩ IBC iraugire in no uncertain terms atĩ gũtirĩ mũndũ mwĩtĩkĩrie gũthiĩ kũhũra mbica ballot kũhũra mbica is an electoral offense ndwagĩrĩirwo gũthiĩ kũhũra ballot mbica tondũ na UDA rĩmwe mahenagia mũndũ atĩrĩrĩ ũthiĩ ũhũre mbica nĩgetha wauma haha nja tũkũnengere 1,000 kana tũkũnengere 2,000 kana tũkũnengere 3,000 no ũhũrie andũ a mbere arĩa mahũrire mbica ona mauma matianairwo but in terms of the law ndwagĩrĩirwo kũhũra ballot mbica. That is thing number 1. Thing number 2, mũndũ wĩtagwo assisted voter rĩ an assisted voter nĩ mũndũ ũtoĩ gũthoma na kwandĩka na ndamoria mĩca ĩrĩa mũhũthagĩra kũmenya mũndũ ũtoĩ gũthoma na kwandĩka nĩ kĩ aranjĩra atĩrĩrĩ mũndũ ũĩ gũcaina gĩbandĩ gĩake rĩ angĩkorwo gĩbandĩ gĩaku nĩ ũcainĩte rĩ nĩ nginya ũkorwo nĩ ũĩ gũthoma na kwandĩka tondũ wacainire atĩa na gathandũkũ kau karĩ kanini angĩkorwo nĩ ũkũhota gũcaina gĩbandĩ gĩaku rĩ nĩ kũmaanisha you know how to read and write angĩkorwo ndũĩ gũthoma na kwandĩka ona atumia arĩa akũrũ rĩ moyagwo irore angĩkorwo gĩbandĩ gĩaku gĩtirĩ na kĩrore kĩna signature rĩ ũrauga ndũĩ kwandĩka werwo nũ good idhanĩ rĩa tũringa no amwĩra rĩ tũringĩte reke twambĩrĩrie twarie horo wa ũteti wa kĩama na ũteti wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ ihenya twambĩrĩrie na kĩama mbere ya he kĩũria ndĩrona andũ makĩũria kĩa waragania ithurano-inĩ cia wamũrani no mbere ĩyo maroria SG wĩ kĩama-inĩ kĩa DCP no arĩ o kĩama-inĩ kĩa UDA nĩkĩ kĩratũma Muhesh ũtaganĩrie we have learned at least harĩ o kaũndũ kega mũndũ angĩthoma kuma kwĩruta mũthure deputy president wa kĩama kĩa deputy party leader wa kĩama kĩa Jubilee arĩ party leader wa kĩama kĩa UDA mũndũ akoragwo ahetwo haki ya gũthura when you have the freedom one of the cardinal freedoms that you have been given by the constitution is political affiliation wagĩrĩirwo ku associate na andũ arĩa we ngoro yaku ĩraigua ĩiganĩire igana kwa igana and that does not in any way jeopardize my work as a senator tondũ niĩ I'm not a government senator wĩra wakwa niĩ thurĩtwo gũthiĩ
to put checks and balances on government. We are going to oversight kure thirikari. So therefore nikiona kona mundu muthure independent na uria ngathuritwo na kiria kingi. In fact yona kona ukiuria ri kwirago a majority of the majority party nio magiro guko magitongoria committee iria cia bunge. Committee ria ni ndatunyirwo ri yana iru Mohamed Faki ni ndi muthure na UDA Mohamed Faki athuritwo na ODM. Committee ria Karungo Athang'wa ri yana gero senator wetagwo Odio Kech athuritwo na ODM. Committee ria Ndindi Nyorwa ri yana gero mundu wa ODM. Acio ODM mareka ati ite-ini cia thirikari. So what is good for the goose is good for the gander. Or you know, or vice versa. Me, I am for all practical purposes, I am a DCP person. Na nikio ni ndia chokia gatho ndo agite kiuda hiroga utuka secretary general wa kiama. And that one I will do with a lot of precision for all practical purposes. Yes. Ni na kiama kia UDA tumane tu atuka mano igana kwa igana. Yani gutire hatire kindu kia UDA igi thaici kindu kia yeru thaici joy na igiona. Ni mara gagiria rucini na mataheko ma mundu ina malaria. Jero maundu maria meri joy ni ma UDA. Good. Mama heru. Good. Waragania wa burani tawe 2027 ni urenda gitirwo kiriko Mwesh ni 2027 preoccupation yako ali ni kuingata William Ruto. Yani I can sacrifice everything. Let me tell you first and foremost itari deshi yagite kiria ndirenda if sacrificing gite giako ya utuka seneta wa Nyandarua kana any other seat no gituteithie tuigata William Ruto kwikora he mundu turona no atugie na nigetha tumuse mundu ucio agirwo kwenengerwo gite giako gya utuka seneta wa Nyandarua nigetha tuigata William Ruto. And I will tell you why. Mwiko mwina president mwegari na bunge njuru ri bururi no urugame no mugiko mwina bunge njegari na president muru ri bururi ucio ndungirugama. Tarua ndo Nyandarua ri mena seneta mwega konyori igana kwa igana seneta mwega ako kuri andu bana thura seneta mwega ni Nyandarua no mena president muru ri bunge ori ndingihota kumateithia tondu president muru ri no ureha mawatho moru bunge. So my preoccupation in 2027 is to have William Ruto leave office. But I know where you are going. Orari horo wa waragania wa nomination cia kiama kia DCP. Yes. Let me tell you tamwandiki munene wa kiama kia DCP. First and foremost, there are no sacred cows in our party. Gutiri mundu no mwe ugithie akiugaga including me the secretary general. Ugithie akiugaga ati certificate yake ya madena muhuko. Turaturaga haha andu maraturaga maugaga ngania etago ngania ne kunengerwo tigiti wa kiama tondu na mbeca ngania ne kunengerwo tigiti wa kiama tondu na mbeca ngania tau he mwana kemo tu uinaga tutura nake gofu aturagera one kunengerwo tigiti wa kiama ati tondu ni murata wakwa ucio ngi nake ni murata wori ungi. Kiama kirekire nomination, the most credible nominations in the recent past. Kirathire ha kiama maratathi manaikio kiratarwo kirahana githurano kia IBC ngiona inyu mwe observers akiama aria mwari guku akabuni aro media and citizen and Inoro mwaroro nomination niyo yake makiu yeko ona you actually admire. And I think that that is the first step. Mundu wothe urenda kiti first and foremost agira kiama kia DCP mundu ucio nake urenda giti ndagoke eciritie ati hena gacira kangi. I am confirming to you on my own behalf, on behalf of the party leader, you shall participate in a free, fair, credible, believable nomination. That will happen. And it will be free and fair. We are very determined. We can go to every extent. Toduriri. Turaugiri atiriri wa Nyambura. Kira gitu haida thina kuria bungeri ni kwa gathigari cia ruriri. So therefore, turenda thigari cia ruriri cikiama-ini kia ruriri. Uguo aikorwo ni turamenya twarikania na nomination mundu ucio ni agathia atuika mubungeri. No nginya twitikiria andu a constituency yo, a county yo, methurire mutongoria wa uria marenda nigetha thurwo ri arikia nomination ri agithia githuritwo githurano kinene. Good. Mwesh kiugo giaku kia muthia tuhingire gibindi. Ni kiugo giaku kia muthia tondu ni mugiukire karau ri. Kende mucokio guku karau. Ni njaririe muikari wa Orkalau. Na ndimuthaithe muno muikari wa Orkalau. Ndimwihoe bururi wothe ni ithurorete iguru. Thimu iria turahurirwo kuma Rondua, Oroitoktok, Kichogio, Kiambu, Murang'a, Embu, Meru, Tharaka ni kuria maroria ui andu aitu mwaya guconora ruriri rwitu. Ui andu aitu mwaya gutuma William Ruto a confirmire nduriri iria ingi ciothe
uria turageraga andu ati mugikuyu no ngimwika atia ungicoka umuhe mbeca mugikuyu ucio no akugaruruke ndamuthaitha andu itu akarau ndi mutongoria wanyu na ndi senator wanyu githurano giki kia mweri 16 mwitikire piu mutucokerie gitio kia ruriri na ndimucokerie ngatho ni undu ni murugamite ndimucokerie ngatho tondu murugamite kidete MC Anyandaro ni macokerie ngatho metirwo mbeca makarega atungatiria Nyandaro ni macokerie ngatho mageretie gwitirwo mbeca makarega mabishofu na atongoria othe Anyandaro magetirwo mbeca makarega ndamuthaitha tutigitie thikũ 21 kana thikũ 25 there about gutumanaga muno riria kurorete gukia mwitikire muigire mafuku-ini ma history magucokeria mugikuyu gitio giake nigetha tuture tutitwo ni William Ruto na nduriri iria ingi matuko maria mothe tugutura guku thi ni undu wa inyue enyewe na ginya ciana iria igoka thutha wanyu agikomba election ya Karau yari 1995 miaka 31 na ndire yariganira twina kanya kaingi kangi kega ga kuingira mafuku-ini ma history ndio ihora yakwa ndamuthaitha na ndamuhoya ndi senator wanyu ndi mutongoria wanyu mwithurire mwanake ucio wetagwo Sammy Douglas Kamau Waweru nijui tene ni wamuyareta kama wa ngotho no riu thirikari iragithia agicenjania maritwo guo riu aretwo Sammy Douglas Kamau Waweru. Good. Thank you muno senator wa county ya Nyandarua na mwandiki munene wa kiama kia DCP John Kaba Methu ni tondu wa kugemia tabarira yo muthi ya Kiririmbi tabarira ya mwanya makiria kuri nie tondu thutha wa miaka 10 mieri 6 na thiku 27 guku gwa kambuni ya Royal Media Services umuthi niguo ndakinyia wira wakwa muthia makiria wa umemerekia nganyiha ni tondu wa gwitikira gutirithania nanie thabari-ini yo gwitikira kunyita guoko guthikiriria ona riria ndahitia na muno makiria njokerie ciana ngatho iria kaingi ciatumire aciari aingi mamenye ni ngatho ni tondu wa gwitikira kunyitana nanie thabari-ini iyo yothe o ringi njokerie ngatho uria wanyitire guoko ngeingira umemerekia-ini Joyfrey Macharia wa Wamugo uria wandirithirie thabari-ini ino na akindacukithia makinya ma bata ngionio kwandika ngano cia TV na cia radio na muno makiria kuringaringa wabici cia atongoria ta muheshimiwa John Methu na magetikira guka tabarira-ini ino na wira ucio ndabundithirio ni Francis Gachuri ndimucokerie ngatho ni tondu wa wira murito mwarutire mukinyonia wira wa wandiki wa mohoro njokerie ngatho murugamiriri wa mohoro uku kwa Inoro TV Lincoln Muriuki wa Njogu ni tondu wa kunjitikia na kunjihokera tabarira ya Kiririmbi njokerie ngatho utongoria wa kambuni ya Royal Media Services tugitongorio ni director wa wandiki wa mohoro Linus Kaikai director wa Ifidi Latifa Nyabura wa Ngojiri director wa arutia wira Rose wa Njohi director wa tabarira na mibango na makiria umemerekia wa radio Papa Fred Afune na njira ya mwanya murugamiriri munene wa kambuni ya Royal Media Services wa Shira wa Ruru ndigirikia ndumiriri ya gucokia ngatho itari na ngatho cia mwanya kuri ene kambuni ya Royal Media Services Dagitari SK Macharia na Vice Chair Gathoni wa Macharia ni tondu wa kunjitikia kunjihoka ona nginyagia riria nie iteitikitie mwenyewe ndinagutiga uguo rukururu ni nguruoya ndirutambie kuri mundu ungi tondu ona nie no gutambirio ndatambirio na ngurutambia kuri Muriuki wa Mucoki. Thank you muno. Karibu sana. Ngatho cia mwanya thengi muno mundu gwitwa Waweru na njuge ni utwarite Kiririmbi wega muno makiria na ona nie ngagicokia ngatho na ngakorwo ndinyihitie ni gukorwo ndikiamukira kimuri kiu kana Kiririmbi kuma kuriwe so asante sana ona tugucokeria ngatho cia mwanya kuma riria wanyitanire na ithuĩ kana riria wokire kure kwa Inoro ihinda riu ria miaka 10 ni ukoretwo nawe ugitutwara wega ugituonia njira
tabarĩra ũkoretwo ũgĩka nditũ nene na nĩcio na ciatũmire ũmenyeke guothe bũrũri-inĩ. Tũgũcokeria ngatho cia mwanya na tũgakwendithĩria mawega kuria guothe ũgũthiĩ, kuria guothe ũgũkinyũkia, arĩ othe ũkwaranĩria nao, ũgũikarania nao, tũgakwendithĩria uhotani na mawega thabarĩ-inĩ ciaku ciothe. Thengio ndinakunga no tũgũcemania na arĩmi kũrĩa matũra-inĩ. In fact kũrĩa ndĩrathire ndĩragũire moko-inĩ ma andũ a nyũmba, ndĩ moko-inĩ ma kanda ĩtagwo Joyfrey Njenga, twĩna cousin yakwa ĩtagwo Timothy Mũtukũ, Beatrice Anyona, Jeremia na ofisi ĩrĩa ndĩraikara rĩ ndigicĩirio nĩ hakiri theri. He scientist wĩtagwo Christian Odinga, he scientist ũngĩ wĩtagwo Angela Makomi, he scientist ũngĩ wĩtagwo Michelle Kasudi. Ũguo nĩ kuga atĩ ndinakunga na ndinagwo handũ horu, na kũrĩa matũra-inĩ rĩ tũgũkorwo tũgĩcemania mũno makĩria na arĩmi a mahiũ. Na nĩ tondũ wa ũrĩa tũtirithanĩtie na atongoria rĩ, Mheshimiwa John Kaba Methu, handũ-inĩ ha atongoria arĩa othe metĩkĩrĩte kũgemia tabarĩra ya Kĩrĩrĩmbĩ, amũkĩra ngatho ciakwa. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũtũmĩte tabarĩra ĩno ikinye harĩa ĩrĩ. Inyuĩ nĩ inyuĩ hĩndĩ ciothe ndamwĩta ndamũringaringĩra mũrango mũtirĩ mwanjĩra ca. In fact mũnjĩraga ona rĩrĩa mũtegũka mũnjĩraga nĩ tũrenda gũka no cenjia mũthenya. Ukinyie ngatho ciakwa kũrĩ atongoria acio othe. Nĩwega mũno. Good Wanyambura, and I wish you all the best. Asante. Na rita rĩa mũico kwa Inoro TV na gĩtĩo tutwarithanie nawe ngĩribotera Inoro TV kuma Olkalao kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Wawerũ Wanyambura. Tũrenda kuona kana nĩ ũgĩita rĩithũrio no kũrĩ tigũitaka kana nĩ ũkũhura. Thank you so much. Congratulations. Thank you so much. Asante sana. Wewe ndoa hii kitu inanitafua. Igatinga wega kana ume. Gaka ndingĩtiga nĩ tũthiĩ ngamuonie wĩra wako. Kũndũ nĩ gũkũ gwa kahinda ka mĩaka 8 rĩu ngoretwo ngatinangia mathogora ma buroti gũkũ Top Care na nĩkĩo aikari